Gani ngatha ya kuria Nyandaro na twakimenya meri matatu megie mĩciĩ na mĩikaranĩrie aroiga atĩ ndũngĩburoko mũndũ rĩu ndũĩ hatikĩrĩ tũgũkiuga ithio mwena ũyũ ũngĩ maũndũ nĩ mega gũtirĩ na gathĩna nĩ ngũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũkĩhungura thĩinĩ wa matũũra-inĩ matiganĩte nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra andĩki aitũ a mohoro mecemba mũno makĩria nĩgetha makorwo magĩgũtũtambũrũkĩria mawega kana marĩa marakĩyumĩria mwena ũcio no mbere nene ngũmenyithia na ciringi 60,000 iria ngũkorwo gĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria na wangeci wa Kariuki ũmũthĩ na ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka nĩ gũkũnengeria ciringi 60,000 thiĩ thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku paybill number wĩkĩre namba ya 800-8383 akaunti nĩ mwarĩga kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 60,000 paybill number 800-8383 akaunti nĩ mwarĩga kiugo jaza ũtũme ciringi 100 na tũtanainĩkĩrĩria nĩ gũkorwo ngĩkũnengereria ciringi 60,000 na nĩgetha nawe ũkĩigue ũkwamũkĩte oro wega sana. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ thĩinĩ wa matũũra-inĩ matiganĩte tũkorwo tũkĩmenya marĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka na tũkĩmenye marĩa mekĩrĩirwo ũritũ na njĩra nene nĩ twaria ciĩgiĩ ũteti nĩ twatambũrũka mũno makĩria na no wega na tũgĩthiaga thĩinĩ wa matũũra-inĩ matiganĩte tũmenye atĩ andũ marerwo mathiĩ na mbere na kwĩhũga na kwĩmenyerera nĩ tondũ COVID-19 ndĩthirĩte ĩrĩ oro haha na nĩ wega mũno makĩria ngwĩra kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru wa ng'ombe wa Maina nĩwe wĩ mwena ũcio rĩrĩa tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ka marĩa marathiĩ na mbere na kwĩyumĩria kana gũkunũka kũrĩa Naikuru wa ng'ombe wa Maina nĩ mwĩroto wakwa na mwĩhoko wakwa atĩ wĩ mũhoro ngũnengereria mwaro ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti ĩrakĩgariũra. Thengi muno Maina Kihumo na kuma kaunti ya Naikuru kiroko kĩa ũmũthĩ marĩa tũrakorwo tũkĩrũmana namo nĩ atĩ mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma thaa 8 kũrĩ na maabitha atatũ a rũhonge kana a kambuni ya ũtambia wa maĩ ya na Wasco na arĩa marakorirwo magĩikio ngono mũthenya wa ira nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio nĩ ruo rũgwĩtwo EACC na ihinda-inĩ rĩrĩ tũranĩria naye mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ tũrũgamĩte nja wa ceceni ya borithi ya Central ĩrĩa thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru kana thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro na kuria atatũ aya maraire kuo kana kuria mahingĩrĩtwo thĩinĩ wa ceceni ĩno magĩtanywo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ o twenda kũmenyithia nĩ atĩ nĩ maabitha atatũ anene a rũhonge a kambuni ya ũtambia wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kana thĩinĩ wa taũni ĩno ya Naikuru ĩgwĩtwo na Wasco gũkũmenyithia nĩ atĩ gũkorwo na kambuni igĩrĩ gwakĩa nĩ ũtambia wa maĩ matũũra-inĩ ma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Naikuru kwĩnerea na Wasco kũrĩa tũrarĩ mũthenya wa ira no aya nĩ a kambuni ĩno ya na Wasco nĩ ĩretagwo Nakuru Water and Sanitation Services na arĩa mũthenya wa ira marakorirwo magĩikio ngono nĩ rũhonge rwa kũhĩtana na ngukumio gũkũ bũrũri-inĩ rwa EACC na tatoya mũthenya wa ũmũthĩ marĩire thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi aya nĩ hamwe na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno ya na Wasco oro ũndũ ũmwe na ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megemainie na ũgũri wa indo kana kĩndũ gwĩtwo na procurement na supply na gĩtana gĩthũngũ thĩinĩ wa kambuni ũcio nĩ maabitha erĩ o ũndũ ũmwe na abitha wa gatatũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ motungata kana mĩkĩre ya maũndũ thĩinĩ wa kambuni ĩno nĩyo ĩtagwo na gĩthũngũ tũngĩmĩta head of administration aya atatũ marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi ya Central na kũrĩa matanyĩtwo kĩroko kĩa ũmũthĩ gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ makĩgũmĩrwo nĩ kĩrĩa tũrĩkĩtie kũmenya kuma kũrĩ rũhonge rwa kwĩtana ngukumio atĩ nĩ kungumia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 16 kũhĩtũkĩra ũgũri wa indo citiganĩte kana ũgũri wa indo citiganĩte thĩinĩ wa kambuni ĩno na atatũ aya maraire gũkũ na nĩ matanyĩtwo gũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ ũkamenya atĩ nĩ mĩhango ĩgũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere kũhĩtũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu kana kĩndũ gĩgwĩtwo Zoom kuona kinyagia na rĩu maũndũ megemainie na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 maragĩthiĩ na mbere na gũthingatithio magoti-inĩ na atatũ aya nĩ magĩtanyĩtwo gũkorwo magĩtĩka thitango kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mĩtambo ya kĩrĩu nĩyo Zoom nĩ riboti mũthenya wa ũmũthĩ kana kĩroko kĩa ũmũthĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo kuma thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Central kũmenya kana hihi megũkorwo magĩtĩka thitango marĩ gũkũ thĩinĩ wa Central kana megũkorwo magĩkinyio igoti-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ o haha tũrigainie mita ta 100 kuma harĩ tũrigainie harĩ igoti rĩa Naikuru rĩrĩ na riboti ĩno othe tũkorwo tũgĩkũharĩria na gũkũmenyithia maũndũ ũrĩa megũthiĩ na mbere na gũikara na ũrĩa atĩ nĩ atĩ atatũ aya ihinda-inĩ rĩrĩ marĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi ya Central metereire gũkorwo
magikinyo igoti-ini ni kira kiratwika ni kugomerwo ni ngukumio ya kigena kia higa o ciringi mirioni 16 kuhitukira uguri wa indo citiganite thiini wa kambuni iyo. Macio nimo turarumanira namo kuma kaunti ino ya Naikuru tuguthi na mbere na kumenyithia maundu meguthi na mbere na kwegariura na hihi thitango makiria megũkorwo magithitangĩrwo nĩ irĩkũ kuona macio no marĩa matũikĩtie kũhithũkia kuma kũrĩ rũhonge rũrũ na marĩa megũkorwo magĩthomwo kũrĩ igoti-inĩ hihi tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ marĩa megũthi na mbere na kwegariũra kana megũkorwo makĩrekererio na bodi kana megũkorwo magĩtĩka thitango kana megũkorwo makĩrekererio na bodi maũndũ maya mothe marĩa megũthi na mbere na mĩhang'o ĩno ũrĩa ũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti nĩ tũkorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ megũkorwo magĩikara ihinda-inĩ rĩu no ihinda-inĩ rĩrĩ macio nĩ mũrĩguo tũrĩkĩtie kũmenya na kũhithũkia gũthi na mbere na kũmenyithia maũndũ megũthi na mbere na gũikara kũrĩ ngĩgũcokia mũno wa studio kũrĩ mũndũ ũgĩtwo Maina Kihumo kuma ceceni ya borithi ya Central kũrĩ Maina Kihumo rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina. Ng'ombe wa Maina thengio mũno makĩria gĩkĩ nĩ kĩgĩna kĩnene mũno makĩria ciringi mirioni 16 ti mbeca nini. Ira nĩ tũrarĩtio ciĩgiĩ maĩ na ndiũ ũhoro wĩgiĩ kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩhe mũingĩ wa Naikuru maĩ na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ gũkoretwo kwĩna mateta kana andũ nĩ makoretwo magĩkinyĩrwo nĩ maĩ na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. na ĩno nĩ kambuni ĩngĩ na ĩkoragwo ĩhokeirwo makĩria mũno gwakinya nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo wĩkĩri wa macini cia gwĩthoma maĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mita cia gwĩthoma maĩ o ũndũ ũmwe na kwamũkĩra marĩhi ma maĩ marĩa hihi mũingĩ ũkĩrĩhaga o thutha wa mweri. No kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno wakorwo ũkĩũria Maina Kihumo nĩ atĩ nĩ gũkoretwo kwĩna mateta gũkoretwo kwĩna mateta kuma kũrĩ mũingĩ ona twakorwo tũkĩaranĩria nao ndagĩka nyinyi arĩa tumũkĩhĩtũka na gũkĩmenya kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere no igua magĩteta atĩ nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa gĩtagwo na gĩthũngũ units iria ũkoretwo ũkĩhũthĩra cia maĩ ũgakora nĩ irakorwo ikĩambata mũno kana igakorwo ikĩambata mũno gũkĩra ũrĩa ũrahũthĩra maĩ. Ũrakora mũndũ hihi arakorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkiumaga rũcinĩ akaumagara rũcinĩ arĩcoka hwaĩ-inĩ gwake mũciĩ no wakora maĩ marĩa aratuĩka ahũthĩrĩte oro mũthenya ũgakora nĩ maĩ marakorwo kana units cigakorwo cirĩ nyingĩ mũno o nginya gũkĩra kana wakorwo makĩgana na mũndũ akorwo agĩtinda nyũmba akĩhũthĩra maĩ ũndũ ũcio ũgakorwo wĩrĩ na mateta nĩ mũndũ ũkoretwo ũkĩarahũra mateta ma mũingĩ no nĩ ũndũ ũtarĩ wakorwo ũkĩrehwo ũtheri-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na hihi waya gũkorwo gikimana nĩ mamwe wa maũndũ marĩa magĩcũngĩrĩirie ndeto ĩno no tũtigũkorwo tũkĩanĩrĩra makĩria amwe rũhonge rwa ũthuthuria kana arĩa maragĩthuthuria nĩo marĩ na ndeto ĩno na mũthĩrĩria kana ndagĩka ĩrĩa magĩkorwo magĩthita magĩkinyio igoti-inĩ hau nĩho tũrĩhota gũtaũkwo makĩria mũno kana hihi maya nĩ mamwe wa maũndũ marĩa makoretwo marĩ thĩinĩ macũngĩrĩirie ndeto ĩno kana hihi kũrĩ na mangĩ makĩria makoretwo mahithanĩtio o nginyagia gũkinyĩria kĩgĩna gĩkĩ kĩa mirioni 16 o tũguo wauga Maina Kihumo gĩkĩ ti kĩgĩna kĩnini ici nĩ mbeca nyingĩ mũno na hihi ikorwo igĩtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kuona ikĩora mĩhuko-inĩ ya andũ atatũ kana aigana ũna nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩcokia ũtungata ũyũ wa maĩ na ũrĩa nĩ ũtungata wa bata gwakinya nĩ mahũthĩro ma mũndũ gũkũ bũrũri ma mũndũ wothe oro mũthenya nĩ kũrikana mũthenya wa ira nĩ marakoretwo mwena ũrĩa ũngĩ wa Naruasco nĩ makoretwo mauga atĩ mahotete gũkorwo magĩtambia maĩ maya kũrĩ o mũingĩ wa hinga kana kĩgĩna kĩa gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mũingĩ wa Naikuru arĩa makoretwo makĩamũkĩra maĩ maya ma mĩberethi kana makoretwo magĩtambĩrio maĩ maya ma mĩberethi na gũkorwo arĩa mehokeirwo gũkorwo hihi magĩkorwo makĩheana motungata kana kũgacĩrithia motungata maya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kũrĩ mũingĩ magĩkorwo makĩkuruhania na ciĩko cia ngukumio nĩ ũndũ ũmwe tũngiuga nĩ mũhĩnga wa gũkorwo tũkĩgacĩrithia kũheana ũtungata wa maĩ na kuona matũũra mamwe ma kaunti ĩno ya Naikuru maingĩ mũno matikoragwo makĩamũkĩra maĩ matheru makorwo makĩhoka maĩ ma mbura o ũndũ ũmwe na maĩ ma rũĩ na marĩa ti magĩrĩru gwakinya nĩ kũhũthĩra kũrĩ mũndũ wa kawaida. Macio nĩmo mahana kana ũguo nĩguo gũtarĩ thĩinĩ wa ceceni ĩno ya borithi na kũngĩkorwo kwĩna marĩa tũkorwo tũkĩhithũkia makĩria marĩa magĩthitangĩirwo kana marĩa magĩcũngĩrĩirie gũkorwo kana kĩgĩna gĩkĩ gĩa mirioni 16 kiumanĩte na kĩgũrũ ũgũri wa kĩna na kĩna riboti ĩno tũkorwo tũgĩkũnengereria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maina Kihumo. Thengi mũno makĩria ng'ombe wa Maina nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrũmanĩrĩra na ndeto icio mwena ũcio wa Naikuru. Thengio mũno makĩria tũkorwo tũgĩcoka gũkũ Nairobi nĩgetha tũthiĩ kũrĩa Nyĩrĩ na ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Conix Industries Limited. Tũtigũkĩaragia cia Maina wa ng'ombe ngũmenyithia atĩ kambuni ĩno nayo nĩ kambuni ĩmwe ĩkoretwo ĩhĩtũkĩtio na ĩkoretwo ĩtongoretie harĩ gũthondeka kwa mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ na Conix Industries Limited rĩu nĩ merutĩire gũthondeka mĩberethi ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma mwaka wa 1989 na mathondeka mĩberethi ya ũrĩmi wa maĩ, mĩberethi ya maĩ ma kũnyuĩrwo hamwe na mĩberethi ya gũte maĩ ma gĩko na gũtigĩrĩra andũ nĩ makinyĩrwo nĩ maĩ matheru na mega kuma taũni-inĩ nginyagia icagi-inĩ. Mĩberethi ya Conix ĩthondeketwo na njĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ndũngĩtũrĩka oro ũguo wona wekĩra ũguo kweheria hathara ĩrĩa yumanaga na gũthũkaga kwa mĩberethi. Wenda mĩberethi oro yothe ta ya ũrĩmi, mĩberethi ya gwĩka fitting thĩinĩ wa nyũmba yaku ona kana mĩberethi o ingĩ oro yothe onokorwo nĩ kĩganda ũrenda gũtwara maĩ kana nĩ kũrenda gũtwara maĩ
miferethi ungihoka araniria na Mr Pipes kuhitokera 0726 86 38 86 ningĩ no macerere honge-inĩ ciao kũrĩa Kikuyu Ondere Road na Road C Industrial Area na wacerera andũ aya nĩ gũkorwo wĩna gĩtũmi ya gũkenerera nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo ũgĩconoka nĩ mĩberethi ĩrĩa makoretwo nayo. Oho ngũmenyithia atĩ tũtanainĩkĩrĩria nĩ gũkorwo gĩkũnengera ciringi 60 na ihenya thimũ-inĩ yaku. M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 883 883 akaunti nĩ mwarega kiugo jaza ũtũme ciringi 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60,000 ndagĩka 25 ciũkĩte. Paybill number 883 akaunti nĩ kiugo jaza ũtũme ciringi 100 na ũkorwo wĩna mweke wa kwĩhotanĩra ciringi 60,000 rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Ĩmwe kwa ĩmwe tũkorwo tũkĩhiũka kũrĩa mwena wa Rware gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na kĩũrĩa wambĩte hema mwena ũcio ti ũngĩ nĩ Wahu wa Ngũgĩ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nayo Nyĩrĩ nĩ atĩa iregariũra atĩa ũndũ ũmwe na cia COVID-19 kana njanjo ya homa ya COVID-19 nayo iratwarithio na mbere na njĩra ĩkĩhana atĩa. Wahu ngwĩhoka wĩ mũhoro ngũnengereria mwaro ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kaunti irakĩgariũra. Nĩ ngatho Maina wa Kihumo ntukĩririo wega gũkũ na wendiraigua wĩ mwega na ũguo ĩkorwo gĩkiuga njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ kinyĩte kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũtigĩetereire mwerekera kuma kũrĩ gavana na rĩngĩ maabitha a ũrigitani maitwĩre nĩ hihi nĩrĩ na nĩ magũkorwo magĩkĩambĩrĩria kũheo njanjo ĩyo. No na ũkĩrĩ ũguo Maina wa Kihumo atongoria kana ahunjia a gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩkĩo kĩama kĩa NCCK hwaĩ wa ira nĩ mararĩ na gĩikaro na mararĩ na mĩario ĩrĩa ĩkorwo ĩkĩgĩa na ihinda iraihu mũno kũrĩa marakorirwo magĩkiuga atĩ matigũcoka kũrekereria ahunjia matigũcoka kũrekereria ateti makorwo makĩaria kanitha-inĩ ciao. Marauga atĩ mĩario ĩrĩa yaragio kanitha-inĩ nĩyo thutha ũcio ĩcokaga ĩgacũgĩra ngũĩ na gũkagĩa na mĩario tuhũkirwo mũndũ tuhũkirwo naria ũndũ mũru. Marakiuga atĩ kumagia na gĩikaro kĩrĩa marakĩrĩ nakĩo mũthenya wa ira kũrĩa magĩcemanĩtie ahunjia a kaunti iria cithondekaga gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩcio Murang'a, Kiambu, Laikipia, Nyĩrĩ County, Embu, Meru na Kirinyaga. Marakiuga atĩ gĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ aragĩrio ũteti na agĩkorwo mũteti nĩ agĩkorwo kana nĩ arĩgĩtagwo agĩkorwo agĩũka kanitha igongona-inĩ no kũmũrecognize marĩ mũrecognize kana makiuga mũteti fulani arĩ gũkũ no matirĩheagwo kanya ga kwaria. Kanya kau makorwo makĩheo ga kwaria marauga atĩ nĩ makoretwo kwa ihinda iraihu magĩka misuse. Ihinda-inĩ rĩu nĩ maragĩkorirwo magĩkĩaria cia BBI marauga atĩ o matikuga kana nĩ maranyita mbaru kana matiranyita mbaru BBI no maroria Kenya makorwo magĩthikĩrĩria kĩrĩa atongoria maramera makorwo magĩgĩtarĩrio kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa BBI na kumania na hau makorwo makĩdecidera o enyewe kana magĩtuĩra itua o enyewe. Oho Maina wa Kihumo nĩ magĩkorirwo magĩkĩaria ndeto ciĩgiĩ mũrimũ wa meciria na kwa ihinda iraihu Maina wa Kihumo kumarĩra bũrũri wa korirwo gĩkĩgũthwo nĩ mũrimũ kana nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩtukanĩrwo nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ wa meciria amwe magĩkorwo makinya nginya kũraga family ciao magĩkinya kwĩruta muoyo na marakiuga atĩ nĩ magũthondeka platform kana handũ harĩa mũingĩ ũrĩkoragwo ũkĩaria ũgakiuga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere angĩkorwo ndũgũkorwo ũkĩaria na mũndũ ĩmwe kwa ĩmwe ũgagĩkorwo ũkĩgĩa na platform ya kwĩaria na rĩngĩ gũkorwo ũgĩkiuga kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kũrĩ ũrĩ na we nĩ njĩra ĩmwe ya kũgirĩria maũndũ maya ma andũ kwĩruta muoyo na kũruta arĩa angĩ muoyo marĩa makoretwo magĩgĩthiĩ na mbere na kuongerereka magĩkĩnyihanyiha. O nĩ magĩkorirwo magĩkĩaria ũhoro wa ihoto cia mwana wa kahĩĩ maraikiuga atĩ ica ikuhĩ Maina wa Kihumo kwĩ rũgano ndĩrakoretwo ngĩrehera mwĩroreri wa Kameme TV kũrĩa kũrekwo atĩ mwana wa mĩaka 12 akoretwo akĩnyitwo kĩa hinya nĩ mũtumia wa mĩaka 68 68 na ĩyo no ndeto ĩmwe maragĩkorirwo magĩkĩhutĩria. Marakiuga atĩ nĩ magũkorwo magĩkĩhinyĩrĩria mũno ahunjia na mũno makĩria mwana wa kahĩĩ ihinda rĩrĩ agũkorwo akĩhota kwĩyaria kĩrĩa gĩothe aragerera akahota kwĩyaria na mũno makĩria ciana iria cirĩ cia ndigwa matũũra-inĩ kuona kahĩĩ kau kararĩ kana ndigwa magakĩhota kũgĩa na platform ya kwĩyaria. Andũ acio matarĩ na aciari makorwo na ihinda rĩritũ mũno gũkorwo makĩji express na koguo maragĩkorwo makiuga atĩ magũkorwo makĩhe kanya ga kwaria. Maina wa Kihumo
nginye hau mirori wa Kameme TV ndomereri ino yothe ya hujeni gukorwo ngimurehera thaa 7 na mathaa macio mangĩ nĩtũgũkorwo tũgĩkĩcemania nao mohoro-inĩ matiganĩte kimenyithie ũrĩa kaunti ya Nyĩrĩ ĩregariũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nginye hau Maina wa Kihumo, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ, mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina, ũngĩthĩri wa Ngĩcua Kariuki. Egio muno makiria Wahu wa Ngũgĩ nĩngũmũgeithia wa Ngĩci nawe ũngeithĩrie Maina muno makiria na ndakĩigua kũu maũndũ na muno maragĩthiĩ na mbere na ũkĩritũha no nĩ gũkwagĩra na maũndũ maritũhĩte kũndũ guothe ma covid no andũ matige nginya atumia matige kũnyarira ciana nĩ ũru muno makiria. Tũthiĩ kũrĩa kaunti ya Kĩrĩnyaga, Wainaina wa Kĩarie nake aratũmenyithia cia kazi mtaani. Ngũnengererie mwaro Wainaina wa Kĩarie nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia ũrĩa kazi mtaani ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Mwaro nĩ waku. Thengi muno Maina Kihumo no tugwa gĩko gĩgĩtarĩria nĩ atĩ tũrakĩmana na cikĩgie mbeũ njĩthĩ nĩ magĩkoretwo mũbango-inĩ ũyũ wa kazi mtaani kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na nĩ ũkĩoya atĩ mũbango ũyũ wakĩambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku nĩ thirikari ya mũgathe Uhuru wa Kenyatta, gũkĩona atĩ mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ĩyo makĩna ihinda iritũ gũgĩkorwo magĩgetha mawĩra, amwe yao makĩrĩ mathukuru na magĩkorwo magĩkiuma mathukuru-inĩ na magĩkorwo matakĩrĩ na mawĩra, na amwe makĩingĩranĩtie na maũndũ matakĩgĩire ũhũthĩri-inĩ wa ndawa, ũnyui wa njohi na maũndũ mangĩ matakĩrĩ mega na matakĩgĩire kũrĩa society-inĩ. No ndirakĩenda gũkĩranĩria nao tondũ kuma mũbango ũyũ woka na wakimarwo nĩ mathetheũkĩte gĩthithi na magĩkorwo magĩgĩkenerera mũbango ũyũ na gũkiuga nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene. Ndĩrenda gũkĩaranĩria nao haha, ngwambĩrĩria na mwanake wĩ haha na ihenya, hihi mũteithĩkĩte na mũbango ũyũ wa kazi mtaani kuma rĩrĩa wokire, mũteithĩkĩte na njĩra ĩrĩkũ mwĩta mbeũ njĩthĩ? Ũkũnjĩra na marĩtwa maku. Njĩtagwo Brian Mwangi na ndingiuga atĩ mũbango ũyũ nĩ ũteithĩtie mũno tondu anake arĩa mararĩ gũkũ marabũthagĩra kiumbũthũki nĩ mambu gũtigatiga. Mũndũ tani ona ũngĩendera ũguo ndĩ mwambĩrĩriu kubanga tũmaũndũ twa kũthiĩ na mbere. Kwa hivyo jambo ambalo ningeuliza Rais Uhuru Kenyatta ni kwamba huu mpango usisitishwe, huu mpango uendelee mpaka mwisho wa mwaka, ama sio wananchi wenzangu? Kwa hivyo Uhuru, ujue kwamba sisi tuko na wewe, hata wanavyosema kwa Kikuyu wakahe tiwagatoi. Hapo siko najua, lakini ningeshukuru sana kwa mpango na njuge mubango ni watu teithia muno andu magure tusau tuburi na andu mambe matige kiria kiumbuthuki. Na rĩu nĩtũronete ta mũbango ũyũ ũrakĩrie rĩngĩ kiumia kĩhĩtũku nĩ kũrakĩrĩ na ona inyuĩ nĩ mwagĩkorwo mũgĩkiuga na mwagĩkorwo mũgĩgĩthaitha mũtongoria wa bũrũri, thirikari ĩkorwo ĩkĩongerera ihinda nĩguo mũgĩthiĩ na mbere na wĩra ũyũ tondũ rĩrakĩhanĩte ihinda rĩa mũhĩtũku rĩrakinyĩte mũthia. Hihi kuma na ihinda rĩrĩa rĩrakĩongereirwo mũraigua atĩ inyuĩ? Tũraigua tũkenete mũno ta mũndũ tani ndĩrabanga ngure tũcaũ twingĩ, njoke make sure ati nindabota ku make sure ati agenda iria ciku cia BBI tugaciechambua wega, tukarora ni batungiteithikira ithuĩ ta yuthi, na nginya kaundu kangi ndingienda kuga ni atiriri ona mikirire itu ya nguo nirathi cenjetie. Tariu ngirora aba yuthi no yothe nirona improvement, economy nirathi na mbere tondu waribo 5005 ukilipwa hiyo 5005 unanunua nguo, unanunua kiatu, hata kama ni pombe utanunua, at least economy itaendelea na mbele. Hata watu kama mimi niko YouTube and all that. Kwa hivyo base ni ratuteithia muno. Yeah. Thank you muno Maina Kihumo, wĩra ũyũ ndũkĩandĩkĩte atĩ andũ a kuma gũkũ, ndĩrakĩenda kũnyitanĩra na ũmwe wĩ haha. Labda tutatuanzia kwa majina kona kisha utueleze labda eneo unalotoka na hii kazi mtaani imekusaidiaje wewe binafsi kama kijana? Kwa majina naitwa Caroline Terio Milo. Nashukuru Mungu kwa kunileta Kirinyaga. Nimekuwa mkazi wa huku kwa miaka 6 sasa. Na hii kazi hakika ninashukuru sana Bwana Uhuru Muigai Kenyatta ambaye alileta mpango huu kuinua vijana. Umetuinua hata umetusaidia hata upande wa vipawa. Kuna wale ambao walikuwa wamefifia chini wako na vipawa lakini havijulikani, lakini kupitia mpango mimi upande wangu hata nimeona nimepata nafasi ya kuongea na wengi upande wa neno na kuelekeza vijana katika neno la Mungu. Zaidi ya yote ninashukuru kwa sababu mpango
kuna mambo ambayo tulikuwa tumeanza kadhaa, vikundi tukaingia za vijana ili tupate kufaidika hata na zile pesa za vijana katika serikali yetu. Na tunaomba Bwana Uhuru, kwa sababu kuna forms ambazo tulikuwa tumeapply loans lakini bado hazijakuwa hatujazifikia. Kwa hivyo tunaomba kama muda utaenda zaidi tutaweza kufaidika na hizi pesa za vijana, kwa kuwa hata ziko hapo kwa ajili yetu na sisi tuko hapa kwa ajili ya hiyo pesa. Kwa hivyo hii mpango ukiendelea kazi mtaani, tukikuja pamoja tutaendeleza na hata kuinua uchumi zaidi kwa ile mambo maendeleo ambayo tutafanya. Shukran sana. Kihumo ni wa kigwa mbeu njethini ya kenu na tora gugikwirite hau mbere ni magithetherukite githithi kuma mubango uyu woka tondu o muthenya ugigithira mundu agikorwo kina matano make ugikorwo wina matano maku ona ringi maundu magikorwo maragithi magigikaraga uria maraikara oro muthenya no wina mbeca muhuko hi ni ugukorwo kenete na makiuga ati nginya wiro ni uramateithia gugicenjia kimitugo amwe yao ni makiri ndawa-ini amwe makiri na tarada no ni tarada iria cigikorwo igicoka thi no ihinda-ini riri marauga ati ni cikiambitie gugiukia tondu maragicemania ondu mwe na ukiambia ikundi iria makigithagia mbeca iria na mwisho wa mweri mundu agagikorwo na mbeca njega ngigeikia muhuko kuma kaunti-ini ya Kirinyaga ni kaunti namba 20 niki no ndungi wa ukiongerera njuge marito makwa ni Wainaina wakiarie mwaro uri mwena waku wa studio Maina Kihumo. Thank you Wainaina wakiarie nima winyiteire ndahana wikonotete na ni wega uguo ni tondu wa mbeu njithi nginya ukorwo makiuga uria makoretwo magigiteithika na kazi mtaani mundu ekawega akerwo ni ekawega ngoroge kumenyithia nigetha tukorwo tugithie kuria Mambatha tukorwo tukiamukira ndege ya mwanya ira yumite kuria mwena wa Europe ati kwina rivoti njega muno makiritana thie Mambatha ngumenyithia ati Home Trust Group Limited ni makureheire matu phase 3 British ni 50 by 100 na ni British cia guikarwo na no ukorwo ugeka nginya manyumba ma biashara kwina thitima kwina mai ni tondu kwina demu ya Masinga na iria mai makirutitwo mwena ucio aronda ikanini tukuma tauni ya Matu na no ndagika kana ni mita igana rimwe kuma barabara ya Rami haria ikiri koguo kuma barabara ya Rami nginya haria mugunda ukiri mita igana rimwe na ni barabara ya Kivandini guthie Masinga thogora bro ngo mugwanja peke yake na no ukorwo kiri hana installment shilingi 50 ambe uri cash na icio ingi ukorwo kiri kwa hinda ria mieri 6 ningi horo mwega ni ati mena offer ya andu a mbere 30 marakweria shilingi 20 ogwo ni kuga akorwo protein ya 150 kokorwo ndukana kihingiririo guthi kuona protein ici kana migunda ino no muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi ogwo no witikira gukorwo kianiria nao ndigetha makorwo magikuhe kanya ga gukorwo githi kuona protein ni kundu kwega muno makiria thibitari ciekuo kuria ta Matu Hospital na uhoro wigie mawabici ma thirikari ya county undu umwe na session cia vrithi cie mwena ucio koguo gitiri ni chonjo Wiru tauni ni ugukorwo kianiria nao ni tondu me haria Doctors Plaza first floor na namba yao ya thimu no makinyira kwitukira 0713 16 69 45 kana 0728 29 94 93 0728 29 94 93 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Thank you muno makiria araniria na Home Trust Group na nigetha ukorwo ugikimenya uyo kigwatira kagundu ndeta tuthie kuria Mambatha nigetha tunyitane na ndegwa gathungo imwe kwa imwe akorwo agitumenyithia iguru rigie ndege imwe kwa imwe iri irakorwo ikiuma kuria Romania na itanyitwo gukorwo igikinya kana ikiuba kiharo kia Moi International Airport kuria mwena wa Mambatha nekuitie agendi igana rimwe imwe kwa njega na ndegwa wa gathungo. Karibu sana ndegwa. Yazugo tugithie kuria mwena wa Mambatha na kuria kuragituika ndege ya mbere ya kiugendi ya imwe kwa imwe kuma Romania nitanyitwo gukorwo ikiuba kiharo-ini kia ndege ya kuria Moi International Airport kuria mwena wa Mambatha. Ndege no iri na agendi kuma igana rimwe kuma kuria Europe na uguo ni kuhurwo njega ni tondu uguo ni kuga mieke ya wonjoria na njira ya ugendi ni gukorwo igithie na mbere na kwandanduka muno makiria gicigo gia gicua-ini na wakiona ni ndege ya imwe kwa imwe koguo ni kwanania bururi wa Kenya no turagithie na mbere na gugikinyukia na gukorwo tugigitikirio gukorwo tugithie mabururi mangi na njira imwe kwa imwe kuma Mambatha kuma kiaro-ini gia JKIA
njira gukwira uhoro wigie thabari ya guthie kuri America ya imwe kwa imwe ndira tuko tugethana na Ndegwa Gathungu nigetha korwo gitumenyithia ndeto ino makiria kuma kuria mwena wa Mambatha na Ndegwa ngunengeraria mwaro nigetha korwo gitumenyithia iguru rigie cigie thabari waku ugitutariria makiria. Thengio muno wiko studio gathie na mbere na kunyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena uyu wa gicua-ini na makiria ni thiini wa kaunti ya Mombatha na kahinda-ini gaka twi kiharo-ini kia ndege kia Moi International Airport town-ini ya Mombatha kuria korwo muhuri wa mbica no akuonie ni ati ni ndege ya mbere ya kuma mabururi ma Europe yahota gwikinyia thiini wa kaunti ino ya Mombatha irehete makiria ma agendi igana rimwe kuria matanyitwo gucera thiini wa ituri itiganite guku bururi-ini na ino ni ndege ya mbere gukinya guku iri na thabari ya imwe kwa imwe gukinya tauni-ini ino ya Mombatha irehete agendi kuma corona virus yatangathirwo guku bururi-ini na maundu magakorwo makioneka guthie na gucenjia gukirikana ati kana mwihoko uri munene ati ugendi wa bururi-ini ukugacira na ningwenda tunyitanire na umwe wa aria mekinyetie tauni-ini ino ya Mombatha. Thank you very much to join us here at Kameme FM. Kindly start with your name and tell us, how do you feel to be in Kenya? It's very nice to be here. It's very warm welcome, and the people are just nice and also warm. And I cannot wait to visit your country and visit your national reservation and everything which is nice in Kenya. So, and I hope to come back already. Yes. Is it your first time to be in Kenya? It's the first time to be here, Kenya. Yes, the first time. But it's a dream from the long time to be here, sure. to visit Kenya. Jambo and karibu Kenya. Asante. Na mwiroreri wa Kameme ucio ni umwe wa agendi aria mahotete gwikinya kana kuma ndege-ini ino na ningwenda hihi tukorwo tukinyitanira na oge. Jambo. Jambo. Hakuna matata. Kabisa. Now, how do you feel to be in Kenya? Amazing. Thank you for this welcoming. Yes. Why did you receive us with so many people around? You are very happy we are coming to visit your country? Yes. Yes, thank you for this welcoming. It was very nice. Thank you very much. How do you feel to be in Kenya, and is it your first time to be in Kenya? Yes, it is my first time to be in Kenya, but I was in Tanzania 7 years ago. I have a tattoo with Hakuna Matata on my hand. Yes. Yeah. Yes. Probably where are you planning to visit here in Kenya? We are going to Tsavo East and Tsavo West, and then we are going to the beach. Thank you and enjoy yourself, and karibu sana. Karibu sana, nzuri sana. Asante. Na mwiroreri wa Kameme acio ni amwe agendi aria mahotete gwikinya kuma ndege-ini no kuma mabururi-ini ma Europe na no igwa magitariria mena gikeno muno gukinya guku bururi-ini na kuri anyiti itemi thiini wa sector ya ugendi mwena uyu wa gicua-ini mari na mwihoko ati ruhonge ruru rwa ugendi ni rukwarahuka na njira nene kuona ati maundu ni maroneka guthie na mbere macokerio ona thengia gukorwo ati no tuthiete na mbere na kwihuga king'uki gia COVID-19 kuma kiharo-ini giki kia ndege na muhuri wa mbica no akonie ndege iria mahota guka nayo ni ati ni chartered flight, yani ndege ya imwe kwa imwe kuma bururi-ini wa Romania na niko maraumite na riu ni mahota gwikinya guku kaunti-ini ya Mombatha. Koguo maya no mamwe ma maundu maria tuguthie na mbere na kumurikithia Ndurumeni ya Kameme TV kuma mwena uyu wa gicua-ini. Jokie mwaro kuri we wiko studio, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Egyo muno makiria Ndegwa, ni ndaigua watu arithia wega hapo. Karibu sana Kenya, hakuna matata. Ndaigua nginya wakinya handu uga mwiroreri ni tondu ukimenyerete gukorwo gikiaria githungu ni wega muno makiria na ni gukorwo ucio ni njira njega ya kuonania ati bururi wa Kenya no wambia kwandanduka makiria na ni tondu andu ni mambia gukorwo magikinya guku bururi-ini thutha wa COVID gukorwo yagagitie andu na njira nene. Linda tukorwo tugithie kuria kwi Wanjiku tukorwo tugikimenya nake mari agituhaririirie no mbere nene ngumenyithia ndagika ta 8 ciukite ni gukorwo gikunegira ciringi 60,060 ciringi 60,060 na ihenya thimu-ini yaku hari M-Pesa paybill number wikire namba ya 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 na ni ukwihotania ciringi 60,060 paybill number ni 800-8383 account ni mwarega kiugo jaza utume ciringi 100 na kahinda gatakiri coho ni gukorwo gikunengereria ciringi
2060. Oho kumenyithia ati Home Trust Group Limited ni makureheire matu phase 3 broti cia 50 by 100 na ni broti ogeikara o ndomwe na wake nyumba cia wonjoria kwina thitima o ndomwe na mai no ndagika 10 tu kuma town ya Matu na ni barabara ya Kivandini guthie Masinga ni mita 100 peke yake kuma barabara ya Rami uguo we na ndoro ni muorano uraingira mita 100 tu na thogora ni ciringi 170 na no urihe na installment ciringi 50 na icio igiokorwo kire na shinda ria mieri 6 ningi mena offer kuri andu a mbere 30 ni marakwehereria ciringi 20 koguo kuri ciringi 150 ndukihika hike ukorwo wi wa mbere gukorwo kiaraniria kana wa keri kana wa 30 gukorwo kiyandikithia mwena ucio guthikwa na migurano muthenya wa Jumatano na muthenya wa Jumamothi na wabici ciao cie kuria Ruiru town kuria Doctors Plaza first floor namba ya thimu ni 0713 166 945 kana 0728 299493 0728 299493 Home Trust Group Limited, a tradition of excellence. Araniria na Home Trust ni tondu ni megukurumbuia na njira nene kuria Kiambu County wajikwa ratumenyithia ciegie Manathi County inio maroiga riu ni meguthitanga thirikari ya county iyo niki kiraria kiria kingi wajiko ngunengereria mwaro. Thegio muno Kihumo ni ndirakwamukira wega na ihinda-ini riri ndi gicigo kia ubunge gia Githunguri thibitari-ini wa Githunguri kuria tugukorwo tukiraniria na mwandiki munene kiama-ini kia Manathi kaunti-ini ya Kiambu niwe John Njoroge agitwira ati Manathi ni mehitite gukorwo magithitanga thirikari ya kaunti ya Kiambu kuona ndiri yahingia maundu maria mandikanire ngirimiti-ini iria mandikanire niguo macoke wira mweri umwe muthiru na tuge reke shumenene toranirie nake atwire ni maundu mariku maya maratuma mukorwo mugithitanga thirikari ya kaunti ya Kiambu. Wa mbere ni kuga ati turi andu mena kieha o kinenema kuona ati mweri o muthiru twina ngoro njega arigiti nurses clinicians o toria twi mbere yo madagitari thothe ni twasainire return to work formula thutha wa kuiguithaniria na county citu Kiambu ya mbere na tugisaini kindu twitaga return to work formula. Wega wa return to work formula ino twasainire ni ati ni yari twike registered to the court as a part of the agreement. Na riu haria tukinyite twina kiha kuona ati mamwe kana maingi ma maundu maria twarikanire matiyegana kuhinga. Mothe kwe mweri 10 mweri wa gatatu arigiti na aruti a wira othe a Kiambu gutiri rarihwo musara wake wa o mweri. Uguo ni kuga atiriri kuma umuthi amwe itu magukorwo magikoma kwa magukorwo magikoma nja tondu ni makuhingirwo nyumba ciao ni landlord ni undu wa watho uria tuwi ndungikombora nginya makiri ya mweri 10 tarihite rent. Hihi mamwe ma maundu maria mwakoretwo mukiandikanira ngirimiti iyo ni mariku? Ndeta mwandiki wa Kiambu ndirarikana maundu macio mari o umwe 13. Mamwe maria twarikanire ni 1 ati thirikari ya Kiambu ni rioyaga loan kuma Family Bank na nigetha ikakorwo irihite aruti a wira nurses arigiti othe na aruti othe a wira by mweri 5. Uguo ni kwarikanire no uguo tiguo kuri. Keri twaiguithaniria na tukiandikanira ati promotions itu na resignations itu ni gukorwo iki-effectwo mweri-ini kuma wa gatatu. Uguo niguo return to work formula yugite. No haria turugamite kana from where I stand uguo kwaga gutiko gwikika tondu agikorwo misara yo timire ri ona promotions ri sigugikwo atia. Hihi mwitatongoria kiama-ini giki mutanyite guthi goti-ini ri na niritana ririku mwinario kuri thirikari ya kaunti ya Kiambu? Watho ni unjitikiritie kwandikira mukaru uria munene niwe Seth Panyako na nigetha tumonotify ikinya riria tukuoya we na tondu niwe mwandiki witu munene ni tondu twasainire return to work formula yo on his behalf tuhetwo rutha ni kiama kinene kia NGC. Koguo jathitwo jandike marua na nigetha ndimonotify na nigetha within 14 working days kurigana na watho wa labor tukorwo tugicoka igoti-ini na kwi labor officer nigetha tuhote kuoya ikinya riu ringi. Thegio muno ni ndu akwaraniria na Kameme TV. Mau no mamwe ma maundu maria
manathi kaunti-inĩ ya Kiambu marakorwo hihi makigerera na magaikia ritana kũrĩ thirikari hihi matanatacukia ikinya rĩa gũthiĩ igoti-inĩ ningĩ mambĩrĩrie macira na angĩkorwo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ Kihumo njokia mwaro korwe tũmenyithie mwĩroreri witũ atĩ maũndũ maya kana ndeto ĩno nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra nayo na nĩgetha hihi tũmũharĩrĩrie riboti ndikandikĩru makĩria mwaro kũrĩwe Kihumo. Kwa wa jiko maundu me chonjo no tukirumanira nawe une Kiambu no titokeinikireria riu tuinikirerie tukorwo tukiinuka no nduneanite kimajika dinengeranite thendi reke nyambe ndimane thiini wa thimu-ini yaku ngukwirite ne paybill number 88383 account name jazz automaigana rimwe wihotanira ciringi 60,000 muhotani ndukihe uyu muhotani ni mundu gwitwo Anete kana na Anete Diga Nduiga kayo ari wa Nduiga ala we Anete hello ritwa riu ritagwo atia Anete Nduiga ati ando Anet uguo Nduiga ni ndanyita mu Nduiga yes kuhana atia kwega fiu we mwena uriku Demonaro Muruti Lemuruti gukara wakanita guku rukungu ni ruo ruu kwina rukungu na riua oi no ni kwega ni mwatigire gukorwo ni katorasoras ikaraga twihugite ngai witu e muoyo no ariuka ati niki ureka tha ici thiite mugunda tema marima Gutema marima cimerio ni ndu mbura gukiura o uria ngai ekwenda ngai ni aguturiria mbura kwina matu ngena matu umenye ni gukura ngai arweka wega Anete Nduiga niwe wahotanira 60,000 cash money yes wagici yo ndirakunengereria kimandika gia ciringi 60,000 60 wagici ngai akurathime ameni na Kameme ngai amirathime na iture no ture muno tukuonage ameni ngoria urendaga gwika atia baba wathandwa gutendera marima taicembe nikumatema andu itema ndukuhutia icembe ndingimatema ringi hadi ngimatema kono ni etha ngombo mbili tatu hapo thank you muno mukiria no kigucio cia mukuraki wa icembe athi mugunda uga ndekuri kumatema ni arite Niguire mundu akiugaga muthanga ndate kirori giki ngute kirori kirari kia bundosi agwate itha wa njoro oya macabi bako macabi ndikwenderera 60 tukaiheana rũciũ no mũthenya ũngĩ nĩguo tene tũmũikaririe mũno haya nginyagia rũciũ ngai wa muoyo kũrathime ndũkanaire na ndũkanemere na no tũgũtonga in the mighty name of Jesus Christ ndĩtagwo gĩcigo kĩrĩu Kikumo kaunti ya Nyandarua Maina Kihumo mũcera wa mbere mũtemere mwathani Ndeo Mwangi nake Maina nĩ awa kaunti tiĩngĩ kaunti ya Itang'a ai Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.